Mũingĩ wa matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya Murang'a nĩ ũcakaĩte nĩ wagi wa thibitarĩ nene mwena ũyũ, amu kũrĩ o thibitarĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ na maita maingĩ itikoragwo ndawa. Marauga rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩrimũ mĩnene matũmagwo Thaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mwena wa Kangĩma kana thibitarĩ-inĩ wa Murang'a, ũndũ ũrĩa ũmaritũhagĩra. Kũroneka andũ mararĩ na thĩna tondũ no wathiĩ thibitarĩ ndũrĩ ndawa ũrona. Nĩ tũrona nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ ecirĩtie ũhoro witũ, gwĩciria ũhoro wa gũtũrehera ndawa gũkũ, na nĩ tũĩ atĩ mathibitarĩ maingĩ mũndũ athiĩ ndarona ndawa, arathiĩ akerwo arandĩkĩrwo athiĩ akagũre. Marĩtio ũũ kĩharo-inĩ kĩa Njũmbĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ mũteti Jamley Kamau ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ngavana wa Murang'a na kĩama kĩa Jubilee. Twĩna andũ 7,700 makinyĩte sofa na acio nĩ andũ aingĩ mũno makĩria maimĩrĩte kinya ithaa rĩu. Nĩ kuga nĩ ma kwĩna thĩna wĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a, na hihi to kaunti ya Murang'a, nĩ kaunti ciothe thĩinĩ wa Kenya. Na kuona bajeti nĩ ĩrarĩkirie gũthomwo mũthĩ wa ira, Jamley orĩtie thirikari cia matũra cihũthĩre kĩgĩna kĩiganu harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ hamwe na gũthondeka mathibitarĩ, akĩrĩra mũingĩ wa Murang'a wa mũthura ta ngavana thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wa wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ ndũkoneka rĩngĩ. Na nĩ ngũria twĩkĩre mbeca cia kũigana thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha andũ aitũ matige gũtuĩka a kũgiĩka. No njuge thirikari ĩtũthondekere thibitarĩ ciĩna level, onokorwo ndĩgũgĩkinya level ĩyo ya ta ya level 5 a level 6 iria a referral, onokorwo tũtigũgĩkinya kũu igũrũ mũno, tũreherwo thibitarĩ at least ĩna level nene ĩkũhota gũtũthondeka, tũgatigaga gũthiĩ gwetha matibabu kũndũ kũraihu, tũgathiaga hathara ya matigiti na ya maũndũ marĩa mangĩ. Mũingĩ wa matũra ngũrani ũkoretwo ũkĩyumĩria kwamũkĩra ũrigiti ũyũ ũtarĩ marĩhi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njũmbĩ Mathioya, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.